Mwirori wa Kameme TV muthenya wa umuthi haria wanyona ndiguru wa giti tikura njurite tikuga ndi handu muci ndihingire aca nikuga thaici ndi handu hena utonga wa githomo tuguko tukiamukira na mundu ututeithia ni muthuri twinake haha geithika ndenda ukorwo kirora kamera iyo mwirori wa Kameme TV ndari akuona ndari ndigucia ni mutunganite nake handu hangi tafarira ni ya Ngundu na Uikaro mugeithie umwirori itagwo kuria mukoragwo na niki ukawagika. Okay. Asante sana bwana Njuguna. Mwiroreri wa Kameme TV hamaretwa jitagwo Edwin Kimumu. Nini property manager wa Nelson Scott Service Apartments. Na goko tukoragwo na nyumba cia class ya iguru. Nini cio citagwo fully furnished and serviced apartments. Fully furnished and serviced. Washington Nelson Scott. Yes. Hihi nyaje na kumenya Nelson's ni kugate kana liumanite naku ona tete twaingira horo igie fully furnished. Okay. Retwa Nelson Scott kana Nelson's reumanire na mwene goko. Nelson Scott it's owned by a local family, a Kenyan family, na muthuri we mwene family wetagwo Nelson's. Riu niguo moire retwa riu makiname property no Nelson Scott Service Apartments giteo-ini kia mwene. Umuthire roko tukirora nyumba ici na twaria no horo igie fully furnished houses kana dio tugucitate hau uguo no ndenda kumenya fully furnished ni kugate. Fully furnished actually ikorogwo fully furnished and serviced apartments. Fully furnished ni kugate nyumba iyo ena indo ciothe ta mucii wa mundu, ena gite, ena metha, ena fridge, riko-ini, ena microwave, ena kettle, ena kuka, wathi bedroom gitanda kiho, mashuka, mattress, everything is there. Koguo nyumba iyo ri muikari wa nyumba iyo no kuingira na athii na mbere na maisha make. Aguka ona nguo ciake. Na nguo ciake peke yake. Na hihi rege kindu gia kuruka uguo tondu riko riho kwina nginya iciko tuhiu thani na thufuria kila kindu. Haya, mundu uyu uroka ri ni mundu wa guikara muthenya umwe, ni mundu wa guikara kiumia kimwe, ni mundu wa guikara mweri umwe, ni mundu wa guikara mwaka umwe, ni gukombora arakombora kana uyu ni mundu ucereirwo atukirirwo handu okaingira rucio athii. Tukoragwo na andu a short stay kana ihinda inini na ihinda iraihu long stay. Riu rege na rege tukoragwo na rate cia daily rate, weekly rate na monthly rate. Riu ageni aitu aria mokaga kaingi makoragwo maria wiki imwe guthii na mbere. Wiki imwe guthii na mbere. Muthenya umwe ni anini. No mokaga. Aya ni ndi wika Njuguna ni ndacererwo ni ndenda handu gukoma kana ona kiumia kiu kimwe ndina kamucemanio yuko Nairobi ndabatana handu agwikara. Ni Njuguna ndina mutumia na nituri ciana tuguthiaga kana tumite Nairobi kana tumite Naikuru twoka Nairobi gucera tonda handu agwikara kiumia kimwe tuko tukiona nyumba mithemba iriku thiini wa mucii uyu. Thiini wa mucii uyu tukorwo na nyumba mithemba ena. Twina nyumba itagwo studio apartment na niyo ta in layman's language itagwo bed sitter. Is a small apartment itagwo studio. Nituri apartment igi itagwo one bedroom apartment. That's nyumba imwe ya gukoma. Capacity yao ni andu eri, ona studio capacity yao no andu eri maximum. Then nitukoragwo na igi itagwo executive two bedroom apartment. Iyo nayo ina bedroom igire na niyo ikoragwo iri suitable kana yagereire hari mundu ina family, mutumia na hii ciana igire uguo na muthuri wake. Toka thiini wa nyumba icio kiuria gia thogora ndikwanjia kuria. Hena kamutugo keho ka andu mathi mataoni mangi makinya handu ha gwikenia. Ithui ntwanyitana twi na anake aiganona. Ni twenda handu tungithie tuikare ho tuigue rwimbo tukinyuaga mai maitu no tuke gwikira maundu macio guku. Guku tondu ageni iria aria tukona guku ni mendaga kundu quiet, kundu exclusive. Riu nditugeragia ku avoid functions cina inegene. Uria twikaga ni tu restaurant no mainly to serve breakfast. But kungikorwo na proper arrangement during the day not to allow ageni moke magena gasherehe kao kidogo kateguthie nginya utuko up to around maybe 5 p.m. 5:30 p.m. No akorwo kiuga ageni anyu mendaga handu ahoreru handu hatari na inegene.
ageni anyu kana nĩ andũ arĩkũ aya mwendaga gũkorwo mũgĩtarget kana target group nĩ ĩrĩkũ tondũ nĩ akĩonania ĩna kamũtugo keho specific arenda gũkorwo akĩrorwo? Okay, target group itũ ĩkoragwo ĩrĩ business people, mainly corporate, andũ a biacara, no nĩ tũgĩkoragwo na angĩ a kuma na nja, foreigners na expatriates a kuma foreign countries na mokaga rĩngĩ mararuta wĩra gũkũ kambuni cia gũkũ Kenya kana gũkũ Nairobi kwa ihinda rĩigana ũna, rĩu magoka makarent na nĩ marenda handũ megũkorwo makĩhota gũikara ta mũciĩ as opposed to gũikara ta hoteli. Rĩu tondũ magũikara rĩngĩ mĩeri 3, mĩeri 4, mĩeri 6, rĩu nĩ mendaga handũ hena space na handũ akũigua arĩ mũciĩ. Macio mothe nĩ mũciĩ ndagĩre gũkorwo ngĩmenya no ndĩthiĩ ũguo ndore kĩũria kĩa wonjoria ũcio hana atĩa na mathabu macio kana nĩ mekĩkaga. Kũrĩ andũ aya magĩũka thogora ũkorwo gwĩthakĩra kũ nĩgetha mũndũ amenye kana akũhũrĩra tatawe amenye kũrĩa agũthiĩ gũkoma kana nĩ akũingĩra mũhuko wake oke haha? Mathogora maitũ makoragwo me very fair, they are very favorable prices. Tondũ ta studio per night tũramendia 7,000 shillings at the moment, bed only. Okorwo nĩ 1 bedroom teo nĩ tũgũithĩtie mathogora maitũ for now, tũrendia 10,000 bed only. Na 2 bedroom nayo tũramendia 12,000 per night, bed only. Ũguo nĩ kuga irio ciaku wĩbange ũrĩa gwĩka atĩ. Tabarĩra ĩno ngoragwo tũkĩrora mĩgũnda na wĩikaro witũ. Na hena kĩũria kĩrĩa andũ aingĩ moragia, mũciari wa Njũgũna ithanjũ na ranyi na Njũgũna marĩ o harĩa Naikuru, kwaya gũkorwo acio matirĩ na bata wa gũka gũikara nyũmba ta ĩno kana nĩ kiumia kĩmwe kana nĩ mweri tondũ maũndũ mao makĩrĩ o harĩa mũciĩ-inĩ. No nĩ mendaga kwĩyũria nĩ ha tũngĩigĩrĩra mbeca mũndũ ũcio ena kanya ga kũingĩra thĩinĩ wa biacara ici kana biacara ici ikoragwo igĩtabanio na njĩra ĩrĩkũ? Na kenjuge biacara ici nĩ cikoretwo cigĩ-peak wega tondũ andũ aingĩ arĩa marenda gũikara in apartments maretha handũ hena space, handũ with a fair price na hena enough space. Rĩu ũgakora atĩ kwĩ andũ marathama nginya kuma mahoteli-inĩ, ta rĩu gũkũ nĩ twanagĩa na ageni maumĩte nginya Kempinski, makauma Sankara, magoka gũikara na ithuĩ. Reason being marenda handũ mena ample space, handũ mena maraigua mathi hwaĩ-inĩ nĩ mara relax, mategũikara marĩ handũ hakunderu. Nĩ tondũ room ya hoteli nĩ nini, ndũngĩmĩ-compare na 2 bedroom apartment. Koguo they are becoming popular na even investors nĩ marakorwo makĩrorera mwena ũcio mũno wa kũ-invest in serviced apartments tondũ nĩ iratigia nĩ irathondeka mbeca. Hau wagwĩta high investment, hena kĩndũ tũtaga sub. Niĩ no njoke ta gũkũ ngombore nyũmba ĩno mweri, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ breakdown, kũrĩha kĩmweri nĩ raithi gũkĩra kũrĩha kĩmũthenya. Nĩ gũkorwo na mũbango atĩ niĩ no njoke ngombore kĩmweri no na niĩ ngerie gũ-sublet na thogora ũngĩ? Gũkũ tũtitĩkĩrĩtie gũ-sublet. Rĩu gũkũ ithuĩ twĩhũragĩra biacara itũ, koguo tũtikoragwo na middlemen kana middle persons agũtuĩka atĩ nĩ mara-sublet. Aca. Haya, o biacara nĩ ĩrĩ mahinda. Nĩ kũrĩ kana kĩrĩa tũkiuga nĩ mbura, nĩ kũrĩ mbura, nĩ kũrĩ riũa, nĩ kũrĩ mahinda ma maũndũ mothe. Ona biacara ĩno nĩ njũĩ nĩ ĩrĩ mahinda. Hihi mahinda ma biacara ĩno makoragwo me marĩkũ? Na nĩgetha kũhũrana na rĩrĩa biacara ĩ thĩ, mũndũ wĩ thĩinĩ wa biacara ĩno agĩũka agĩka atĩa? Mahinda maitũ marĩa tũkoragwo na wĩra mũingĩ makoragwo marĩ mweri-inĩ wa gatatũ gũthiĩ ũguo nginya April na May, tugacoka tugathiĩ thĩ kidogo, tugacoka tuka-peak around from July end gũthiĩ ũguo August, September, October na some part of November. Rĩu kuma December tucokaga thĩ kidogo tondũ andũ aingĩ rĩrĩa tũkoragwo nao gũkũ ageni nĩ macokaga rĩngĩ kwao nĩ ũndũ wa mathigũkũ na kĩu gũcerehe up to rĩngĩ January, February na kũu. Kũrĩ mũndũ wa biacara na ndenda kwa kahinda kanini ngorwo ngĩrora mũndũ wa biacara, nĩ kũrĩ harĩa tugaga mathĩna marĩa makoragwo thĩinĩ wa biacara. Wathiĩ thĩinĩ wa ũkui wa ngari cia mũingĩ nĩ ũkũigua thaa ici mararorwo mũno nĩ borithi, kwĩna mahaki, kwĩna kĩ. Thĩinĩ wa biacara ĩno tweta ya fully furnished and serviced apartments, nĩ mathĩna marĩkũ makoragwo mekuo na mangĩhũranwo namo atĩa? Some of the challenges cikoragwo kuo rĩngĩ nĩ ta ũhoro wĩgiĩ system cia kũrĩhia ageni. Rĩu ageni aingĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ marenda kũrĩha after aikara,
nona riu ni hendaga ringi ugakorwo tugakorwo na system njega kaingi na kaingi we always advise mugeni arihe upon check in ako ubukite mweri umwe ukariha waingira the day you are arriving ukariha for the entire month dako ni kwenda ku extend ukariha before mweri ucio thirite ukariha for the next month nigetha ona gwakinya ihinda ria gu check out ri tutigakorwo na maundu maingi no kwaraniria na ku clear thengio muno na kila mundu akathia sawa jokeri hari Nelson's ni kuri ndina makwina nyumba ingi cia ukombori githemba giki reke ndicite nyumba cia ukombori cingiarwo handu muhari niki kingirugamia Nelson's kando na icingi reke njuge wa mbere Nelson's Court location it is the best to located in the heart of Westlands na to close to the shopping malls hospitals name them the restaurants to close to proximity ya ituna maundu maria hihi mugeni angikorwo agibatara ni hakuhi muno it's a walking distance kuma kuri guothe mundu aikorwo ari muci wa Nairobi riu koguo ni to location itu ri it's the best that is one of the key things togiga ito boostaga but also I can also go ahead and add the services we also offer excellent services na ono gethie ginya TripAdvisor ni kuona comments ciageni that mana ikara na ithui they are good comments ni andu maiganeire na makenete hena kiuria gitangiurio kaingi na ni kiuria kirahutania na ritwa icanjama nyumba ici cia tiakwa kaingi ntukoraga cina icanjama nyingi muno tondu kwina mihiriga mingi ya andu aria makoma guku hihi nyanje njurie na warie ni icanjama ta muthemba uriku ikoragwo kuo na we mu kiumbe ni hauri wakorana na gicanjama gia kumakirio nawe kaingi na kaingi well ne kukuringana uhoro wigie security ni uteithagia muno ungikorwo kwina proper security system ri ona andu acio makorwo na icanjama icio ni metigagira guikara handu ta hau tondu marona ni mego scrutinize kana ni mararorwo muno no ni twanagia na incidents ugo kidogo rigi wakora rigi mugeni ni ingira na rigi for example aina maundu matari mega na kuja ukakona ni agirwo ene borithi riu ugakora ni agirwo ndui mugeni agiuka ithu tutikorogo twikite background search riu no na riu agiuka agirwo riu nye mutinge kibicana na sheria riu no kimera ya bori riu enta handu ha kwihithara ethaga riu maundu macio ni makoragwo kuo ugakoraga mugeni tondu tutiwe background yake ri agoka guikara na ithui na kumbe rigi ni kurarora handu na kuja ekite mahitia riu ugakora ni agirwo na mutiro ndu mungika no kumurekereria agithia kiambe arikani na maundu macio na in case of such an incident nani araturihite mbeca ri tukira twikaga we hold the nights for that guest nigetha ona angigoka in future ri no ahuthire nights ciake kana angikorwo ni aku demand refund ri we have a way we can organize we can refund itondo da utilize it thiko icio ciake gonori kirua property manager ukiaria horo ku utilize na nights gutarirwo nights kuri andu aria akenya akawaida tugukorwo tumenyete ona ni njugo no nga ithu tuwe gwatuka uingire kanyumba ke hau uguo uingire kenoriri wiika na ndaro thogora andu tiganite na kindu kinene ndenda ukorwo ukiaria gikundi giki umere irio to githeri ni kuri ugaruruku ni kuri maundu marekika makiriu tariria gikundi giki ukire haria uri gikundi kia sorry reke ngoria ucokere ringi kidogo kuri andu aria ndauga atiriri twi mawira-ini maitu twi twakinya thiini wa mucii wa Naikuru wa Nairobi wa Kiambu wa kuria kungi gwatuka turore gibao iguru tuone haria kiandikitwo ha gukoma tuingire turihe mbeca tuigire karire tume no kwa gukorwo na thogora ucio kana ona thogora ungiongerwo hanini no tukorwo tukiamukira mucii mwegega ndenda utare gikundi kiu gitikire kuigura meciria mao metikire kuma hari tunyumba tu tuyago nginya ne tunyamu twiho tuke mukira uyu kwina riri leke njuge ni ma uguo ari tondu kuri andu matagetaga let me put it na githungu value for their money tariu okora tariu uguo tauga studio ne ciringi 7,000 kwi mundu rariha 7,000 na kuja no dara get value for that 7,000 shillings riu ni ingienda kwariria gikundi kiu ndikire ati
mugithie kuria murathi gwetha guikara kana akone accommodation mundu ni akwenda kurora properties na thikũ ici kwanza ni raithi muno tondu no ngĩingĩra thimu-inĩ yaku ni ukurora on the internet ukamenya ukarora reviews cia andu aria manaikara kuri kuhana atia na rates riu ni gukwenda mundu agathie extra mile ugatuiria kidogo kuri urathi guikara ungikorwo hihi wina ihinda ria gwika uguo nigetha ukiriha mbeca icio urariha ri you get value for your money. Ni mwiro wa Kameme TV ngiuge atia ni ndahikwira ndi guku leafy suburbs cia Westlands ningi ugakigwa ni top notch tuthi na mbere kwirorera Ngundu na Uikaro.